Samidoh Muchoki, ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi, nĩ arathire kũrĩa Mũrĩmo gũceerera mũtumia wake na ciana ciake, na thutha-inĩ makorwo na mũcemanio wa bamĩrĩ kwarĩrĩria issues iria ira affect co-parenting yao thengia wa gũtigana kwao. Mũcemanio ũcio ndũnamenywo nĩ andũ aingĩ tondũ ũrarĩ private na wa kwarĩrĩria maũndũ mao ma bata. Kũringana na akaunti ya mũtumia wake Eddie, mararagĩrĩria maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka moving forward, na atĩ ona thengia wao gũtigana, they always maintain clear boundaries ta gũkoma rooms different. Mũbango ũcio ũrarĩ wa itĩo, kuonania ciana nĩ ikenagio mũno nĩ ithe ekuo. Kũrerĩkana akinyaga, ciana ikaihũra rumu yake na kuonania gĩkeno kĩingĩ na kuonania ũrĩa makoragwo mamũmicĩte rĩrĩa atakoragwo nao. Mũtumia nĩ augĩte atĩ ona akorwo kĩhiko nĩ gĩathirire, me erĩ makoragwo committed to providing emotional support kũrĩ ciana ciao. Mĩtugo ya ciana rĩrĩa ithe acerete reflects a strong bond na ithe. Always spend time yao na ithe makĩaria, gũtheka na kũrĩanĩra. Macambĩki nĩ maganĩte co-parenting ĩyo yao na kuga nĩ maheanĩte itĩo wega.